Ona thengia wa aikari a Loitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado gwĩkĩra kĩo na gũikia moko mĩgũnda-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ng'aragu ndĩnamahobanĩria, kĩmera nakĩo gĩkamatĩĩa naguo bũthi wa irio ũkaingĩha, mathĩna kũrĩ o nĩ kĩondo rita amu ona thutha wa kĩo gĩkĩ gĩothe kĩracoka gũitĩrĩrwo thĩ nĩ gũthũka gwa barabara. Ithioro, marima, ũndũ ũmwe na mwaraho wa maĩ barabara-inĩ ya kuma Oloitoktok gũthiĩ Taveta nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magũmĩire arĩmi aya kuona matirĩ gwa kumĩrĩria magetha mao nĩguo makinyĩre mũingĩ thoko-inĩ. Hii yetu kweli, labda serikali tu tuangalie, haifai. Kunyesha ni kama mto eh, barabara imebaki si barabara, ni mto. Kutoka main road hapa, kutoka hapa Rombo mpaka last hapa naweza tumia hata masaa 4. Thengia na macio gũtirĩ ngari ona kana bodaboda ĩtonyaga gũkũ ĩkahota kwĩruta, aikari makiuga macũngagĩrĩrio kũhũthĩra mahiũ mao gũtwara arwaru thibitarĩ, mahiũ marĩa onamo maremetwo nĩ kwĩruta mũtondo-inĩ ũyũ. Watu kama ni wagonjwa kupelekwa hospitali na punda. Kama unavyoona saa hii, huyu alikuwa akiendea mgonjwa, lakini punda naye ikakwama. Kĩgirĩko kĩa aikari aya kĩrĩkinya mũthia rĩrĩa barabara ĩno ya kilomita 67 ĩrĩthondekwo, magĩtarĩria wonjoria norĩo ũrĩarahũka na ningĩ mone maciaro ma umithio wa kĩo kĩao. Huoni hata maendeleo yote viongozi wanatujali katika hii barabara. Saa hii tunaendelea kutoa nyanya, hakuna gari inaingia, nyanya zetu zinaozea shambani. Mwaka wa 2019 rũhonge rwa Keniha nĩ meranĩire gwaka barabara ĩno, ciĩranĩro iria itarĩ ciakinyanĩra ona ũmũthĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.